Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Is come and stay a marriage or it's fornication? Ta rĩu ĩkorwo ndĩroka tu thiaga akahũthĩra ngainũka. Kahũthĩra ngainũka. Si nĩkĩ kĩragiria tuikaranie? Ũcio na ndakenetio nĩwe nĩwe ũmũkenagia. Mũtuĩka kĩndũ kĩmwe na mũndũ mwakomania nake. Ah, well, ũyũ ko ũkomete na andũ thate. Wĩna kĩndũ kĩmwe na andũ acio othe. Wĩ kĩndũ kĩmwe kĩmwe gĩa andũ acio othe. No ĩkorwo nĩ gũka ũkaga ũgathiĩ mũgaceranĩra ũguo ũguo, mĩaka no ĩrathiĩ, he ũmwe ũrahendio na sana sana mũirĩtu. Bũrũthi, kĩhiko tikĩo gĩgatũma andũ mathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩĩ, na kĩhiko tikĩo gĩgatũma andũ mathiĩ cua. Ĩĩ, nĩ wega tũmenye ũguo. Ĩĩ, rĩu tũngĩtaũra kwanja vaci ĩyo ĩrauga ĩrauga atĩ ũngĩhikia mũirĩtu ũkore ti gathirange ũmũte. Ĩyo ĩyo nĩ miniga vaci ĩyo. Ũkĩhikĩra mũndũ, tiga gũteng'era. Ĩĩ, amba ũdeal na patterns. Tondũ mũndũ ũrahikĩra rĩ, angĩkorwo mũndũ ũrahikia wa mbere rĩ, wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana rĩ, oka wa gatano rĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo matararĩ? Rĩu ici tũngĩtana roll call. Roll call ya mũndũ ũrĩa ciana na nja. Ĩĩ, otokorwo 90% roll call. 90%. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Atĩ Ngwĩciria kĩrĩa twekire nĩ twamerire tũmaheaga show ya kũria ciũria. Tũgĩthiĩ ũguo tũtimenya ũrĩa yehereire ha. Rĩu nĩkĩo ũrakora kĩũria kĩorio kĩna macambĩki maingĩ mũno. Ndaigeka thĩ mũno. Atĩ ici story nĩ iratũma ngoro ciname. Na ũmenye tũtingĩaria ũguo. Tuma tũgwete ũguo. Aca. Ũngĩona kaũndũ Aca. karagwetwo. Aca. Ĩĩ, karagwetwo na Aca. gĩtũmi. Aca. Ũngĩona ũndũ Ngai etĩkĩra ũgwetwo, ũndũ ũcio na ndũgũbangĩtwo, hena gĩtũmi. Ĩĩ. Na no wega kũmenya maũndũ maya nĩgetha ũmenye nginya maũndũ marĩa ũkũhoera. Ĩĩ, tondũ ũngĩaga kũmenya maũndũ mangĩ ũkamahoera atĩa? Ũngĩaga kũmenya, ta rĩu he mũndũ twateithia, nĩ ndĩrakĩrĩirwo. Ĩĩ, text ndiracokerio rĩ. Ĩĩ, ndirahũrĩrwo video call. Ĩĩ, na nĩ ndĩiguithĩkaga ta hena kĩrĩa. He mũndũ no kũrĩtio nĩ mũndũ, no nĩ kĩgua ta thamiri yake rĩ, nĩ already twamwĩra tigana na mũndũ ũcio. Ĩĩ, icio nĩ anja twacokia. Maũndũ macio mothe. He mũndũ ũigua na niĩ ngwatanĩro njĩtagwo ya gũthiĩ rĩ, na tũgathiĩ tũkanyua rĩ, no igua aca. He mũndũ toguo twari ũrora wa mũndũ kana mũndũ ahũthĩrwo nĩ Ngai atĩa ma, na no anyuaga. Nerwo ũcio nĩ kĩheo, tũtirora mũndũ na kĩheo, tũramũkĩ mũndũ na maciaro. Wamũrora na kĩheo nĩ gũkũhĩngĩca. Andũ magĩtaũkĩrwo. Tondũ hakĩrĩ mũndũ ũrakwenda na nĩ aranyua, no we ndũnyuaga na wĩ mũhonoku, na ti mũhonoku, na nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Reverend, ndĩmũhikĩre ũguo Ndinanyita ĩ. barũthi hau. Ndinanyita. Mũndũ nĩ arakwenda, we wĩ mũhonoku, we nĩ aranyua na ti mũhonoku, no ma ũmwendete. Ora, ora piũ. Ora kũ wendo. Ora, cio ti wendo. Kĩhĩngĩca. Hey. Wendo ũcio wothe ndorie ku. Ũtheri na nduma irarutana kũ? Ũyũ nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ, we wĩ wa kĩroho, mũtiĩhotana. Marĩkũ mugĩte rĩrĩ, marĩkũ mugĩte maũndũ marĩa ma kĩroho matidicanagwo nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ. Mũndũ wa kĩmwĩrĩ rĩ, he maũndũ tangĩ discern. Bũrũri he debate tũngĩ debate haha. Mũndũ wa kĩmwĩrĩ oka haha, ndangĩmĩ understand. Tondũ we maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ gũtetera maũndũ ma kĩmwĩrĩ tu. Ĩĩ. No ndangĩendia understand maũndũ ma kĩroho matidicanagwo nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ. A natural man cannot discern the spiritual things. So he maũndũ ma kĩroho atangĩ discern. Koguo nawe kũu mũtihotana. Ĩĩ, ũrĩ mwega nĩ kũ so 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 ũtaiza kwĩra atĩ icio nĩ so so Icio nĩ ndũ. nĩ ndũ icio kamwathomithirio kĩ tondũ ndangĩmenya kĩu. Ĩĩ, na nĩkĩo tũgũ atĩrĩrĩ, hikia mũndũ ũra understand ũreka atĩ. Ta rĩu angĩkũhe mũndũ baruthi thaa ici ũtabatiĩ kũiginwo, nĩ belief ya mũndũ. Sorry, tondũ tokorwo mũndũ ũcio nĩ athikĩrĩria, no reke njigue tondũ nĩ wega. He kesi ngeretie gũcobu, nditũhĩire. Tondũ mũirĩtu ũhikio nĩ mũithĩramu, na akĩmũhikĩra nĩ amenya nĩ mũithĩramu, kũu ena wĩtĩkio tofauti me kũu, na nĩ meru mbara iria mekũnja kũrũa kũndũ kũrĩa. Na No njũrie, ndĩna ũngĩ ũhikĩtio nĩ mũhĩndĩ. Rĩu madam ũcio akoragwo na stress. Tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, we nĩ mũhoi mũno. No akinya mũciĩ, cirũaga ũũ. Na atĩ Tondũ rĩu rĩ, mũndũ me nake rĩ, wĩtĩkio wake nĩ ũkĩũĩ mahoya kĩ. Rĩu wĩ kũ rĩu we? Koguo nĩ ũguo ũtuĩke serious na Ngai. Ngai akũhe grace ũkĩrire magongona macio tondũ no ahikire. Ũrũe mbara ĩyo ona yaritũha ũgĩke atĩa? Nawe ũtũra mbara-inĩ. Ũtũre mbara-inĩ. Tu, ũkĩamwe, niĩ ndikwenda mũndũ ũyũ. Nĩ ndehĩngĩcire, ndĩrauma. No niĩ ndingĩkwĩra ũguo. Hau nĩ haku wĩtuĩre. Ũra purpose gũikara kũrĩa. Ũra purpose kuma. Wangora umĩte ngũgũteithia ume nja ũikare nja. Wangora wĩ thĩiniĩ ngũgũteithia ũikare kuo ũrũe mbara. No niĩ hakwa niĩ na nyũmba yakwa No we na ũtaingĩrĩte. ciana ciakwa ndingĩenda cingĩre hau. Ũyũ ũtaingĩrĩte Ũtaingĩrĩte tafadhali na ũrenda kũingĩra nĩ gũthira ũrathira. He mwini warĩ mũgire atĩrĩrĩ, ndũkanamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo. We ũũ ũramũrũmĩrĩra. Ta rĩu no ũmũrũmĩrĩre ũthiĩ ũtũre ũrũaga mbara. That's a point. Ũrĩitagwo ũtukũ, mũndũ no mũrona nake kĩmwĩrĩ, ena ma covenant mangĩ aroka agakũingĩria. Mũndũ ũyũ arahoya Ngai ingĩ we ũtetĩkĩtie. Arahoya maũndũ ũtetĩkĩtie. Nĩ metĩkĩtie ũhoro wa majini. Kũu ũrĩkoraga kwĩna majini kũndũ kũu, na ũrĩa maingĩrĩtie kũu nĩwe mwene. He is the head of the house. Na niĩ nĩ njũĩ sister, ahikirio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku, akiona kũmũhoera nĩgetha ahonoke mena mĩaka ĩyo. Tera rĩrĩ. Kĩhiko-inĩ ndarĩ athiĩ kanitha mũthuri ũcio. Tera Zephaniah Pania arauga atĩrĩrĩ, na ukiamua umchange Gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia mũndũ, ndũkanahenio. Ona kĩhiko-inĩ niĩ ndingĩhota gũcenjia mũtumia wakwa, ndũkanahenio. In fact, Floyd ndũngĩhota gũcenjia Wanyambura, niĩ ndingĩhota gũcenjia my wife. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ ngathoma mũtumia wakwa, nga adjust nake aka adjust, no ti niĩ ngĩmũcenjia. In fact, ũngĩenda kũgeria gũcenjia mũndũ nĩ njĩra ĩmwe hũthũ mũno, wĩcenjie we mwenyewe. Njĩra ya gũcenjia mũndũ nĩ ũcenjie, tondũ ndũngĩhota kũmũcenjia. Ũkona nĩ wona ĩĩ nĩ aragia mũno, minimize rĩu, kira hanini. Angĩkorwo mũrambũrũkania mwaria mũno rĩ, kira. Ĩĩ, reke ũmũrute kabisa, anjie gũthoma nawe, anjie gũthoma nawe. No ndũngĩcenjia mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia mũndũ. Tondũ menye wĩna value ciaku, wĩna personality yaku, niĩ ndĩna value ciakwa, ndĩna personality. Rĩu ta imagine tawe, personality yaku nĩ ya kwaria media-inĩ. Wanyambura ti ũguo. Ũmenye rĩu nĩ wa kwaria kĩrĩa rĩu. Koguo Wanyambura nginya menye mũndũ ũrĩa menake nĩ wa media. Ĩyo nĩyo personality. Koguo he argument ingĩũka aga gũkira tũgĩtinde tũkĩaria. Nĩngwenda ngamenya atĩrĩrĩ, ĩyo no tuge mũndũ mũndũ mũgĩte mũikaranagia mũndũ understanding, ũkamũ understand. Ũyũ rĩ, personality yake ĩhana atĩa? Akorwo ĩhana atĩa? Nĩ outgoing. Na we na ndumaga nja. Koguo nĩ ũbatara o adjust. Ona okorwo ndũraumaga, ume tu ũmũkenie. You see? Rĩu koguo ti gũcenjia gũcenjia. Nĩ ũrĩa acenjie nawe ũcenjie, mũtũngane haha gatagatĩ. Ta we mũthuri wanjĩria atĩrĩrĩ, mũrata wakwa mũno, rĩrĩa niĩ mũtumia wakwa ndimũtwara out, andũ niĩ ndendaga. Tona ũyũ, atĩ, ndahikire kwa mũithĩramu, ndaumire hana ta ndĩ mũkuũ. Kai. Ha! Wow, nilikuwa nakatiwa na mtu wa bangi. Lakini na feel I'm not on the right place. So hakunioa, bado nimegojea Mungu anipee mtu hatumii pombe na bangi. Yes, you see now. Alafu tafadhali mundu ũrahũthĩra bangi na indo ici na imwe wa kanitha ũmũhikie wĩ irima-inĩ thĩiniĩ na rĩgathikwo, Rĩu we wetereire kahinda karumbeta kahuhwo ũguũranĩrio ũthiĩ kwa ngoma. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩkorwo na njokere haha, na ndũkanahenio nĩ mũndũrũme, andũ amwe athikĩrĩria, tondũ ndĩna single cingĩ me haha tafadhali, atĩ mũndũ akũhenie atĩ nĩ ũkũmũhoera acenjie. Kĩu kĩatũma wage kũmũhoera acenjie mbere mũtahikanĩtie rĩ, nĩkĩ? Ũreciria atĩ mwahikania rĩ, nĩ egũcenjia? Agũcenjia mbere nĩkĩ? Ĩni. Agũkwĩra nĩ ndatiga kũmĩnyua nĩkĩ? Ĩni. Na ndagakwĩre nĩ atiga kũnyua. Na ũmenya gũtirĩ kuga na kanua. Tiga to ũguo, ndamenya tiga kũnyua atĩ nĩgetha gũhikia. Tondũ ingĩkorwo nĩ nyendete mũndũ rĩ, ingĩgĩtigithia mĩeri ĩrĩ. Ĩthĩ kũhonoka no kuo kumbũragwo na kanua. Ĩni. Gũtiga njohi. Angĩkorwo ti simple ũgũbatara ĩthire nginya mwaka, ũgaba mwaka, wakorwo nĩ ũkũmĩtiga rĩ, mwaka ũcio mũgima ngona. Yes. Nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria thamiri tu. Mũndũ ũyũ mũtingĩhotana, mũndũ nĩ nduma, we nĩ ũtheri, tiga nake. Reke ahikie mũndũ ũngĩ ũnyuaga, nĩ mekũhotana, mahonoke baadaye marĩ erĩ. No angĩkorwo mwahikire mũtiarĩ honoku, rĩu we nĩ wahonokire nake nĩ anyuaga, rĩu ndũkamũtige. Marĩkũ mũgĩte mũtumia mũthingu rĩu hau, no hote kwamũra mũndũrũme ũtarĩ mũthingu. Tondũ inyuĩ rĩ mũtiĩtĩkĩtie, no rĩu wokire ũgĩtĩkia baadaye. Koguo rĩ ndũngĩmũtiga. Hau ndũngĩmũtiga. No rĩu ũngĩkorwo we mwenyewe wĩ mũhonoku, no ti mũhonoku, tiga nake, mũtingĩhotana, mũtiĩtĩtwo kĩndũ kĩmwe, mũtingĩkuhanĩrĩria, onokorwo ena mbeca, tũtihikanĩtie tondũ wa mbeca. Wendo, ĩkorwo na wendo. He ũndũ ndũngĩkĩingĩha. We atĩ we wendo takĩrũgamagia kĩhiko. Aca, ndakwĩria ũguo barũthi, kĩhiko rĩ, Saturday na kĩhiko ganyitithania kanitha-inĩ this Saturday. Kĩhiko nĩ nyũmba. Marriage is a house, not just a relationship. It is a house. Na maandĩko maugĩte ũũgĩ rĩ nĩguo waka nyũmba, naguo menyo rĩ ũkaũhanda, ũtaũku rĩ ũkaiyũria nyũmba ĩyo na indo. So kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ kĩ? Nĩ wisdom, not desire. Wisdom ti love, nĩ wisdom. Pillars cia marriage rĩ nĩ understanding. Treasures thĩinĩ wa rumu cia nyũmba, tondũ kwĩna room ya intimacy, room ya finances, room ya love, ta rumu ka wendo kũu thĩinĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ knowledge. Ĩĩ, na nĩkĩo ũngĩthoma maandĩko wega rĩ, ũthome maandĩko wega, tarĩu thĩinĩ wa John chapter number 2 rĩ, harĩa kana ũhiki wa Kana ya Galili rĩ, kĩrĩa mangenirie nĩ gwĩta Jesu. Ici maandĩko maugĩte Christ is the wisdom of God. Koguo rĩ, ona gũkĩritũha rĩ, kwarĩ na wisdom, tondũ Christ is the wisdom arĩ kũu. Nake Mary rĩ, akĩmenya ndibei yathira. That's understanding. Koguo Mary ara reflect understanding, Christ ara reflect wisdom. Na understanding ĩmenya ĩkonagia atĩrĩrĩ, rĩu gwathira rĩ, no batiĩ gũkora to twahĩtanĩtie mũndũ wothe, batiĩ gũkora ndibatiĩ kwandĩka Facebook. That's understanding. Ndibatiĩ kũhũrĩra mũrata wakwa. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩ problem ya understanding. Ndibatiĩ gũthiĩ status njandĩke hau. Na ndũkariganĩrwo, mũndũ ũcio ndĩrandĩka taũni amũthũrĩte, nĩ wendo ũratũma eke ũguo, nĩ kũrakara, no ndarĩ na understanding. Mũndũ ũcio nĩkũthũrwo kĩ? Ĩĩ, nĩ kũrakara. Mũndũ nĩguo ndĩmwendete andĩkwo nĩ Atĩ barothi postera ũũ na ndũkandĩke nĩ wakwĩra. Ĩni, that's it. Koguo problem rĩ, nĩ amwendete mũno no ndarĩ na understanding. Icina tondũ enda mũhutie aigue atĩ rĩu nĩgetha eyone amũcokerere. From there rĩ, no nginya ũkorwo na knowledge. Koguo atĩrĩ, haha hena ndigitho ithathatũ, ndigitho ici ithathatũ rĩ, no hena ndigitho ithathatũ ciũrio maĩ cikwo atĩa? So mini kwena ndigitho ithathatũ ciacenjirie kĩhiko kĩu. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩhiko, there are six water pots. O kĩhiko gĩothe nĩ gĩbatiĩ ndigitho ici cigana? Ithathatũ, nĩgetha kĩrũgame. He ndigitho ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana. Ndigitho cigana? Ithatũ. Six ndigitho ithathatũ cia kũrũgamia iria ciũragio maĩ. Angĩkorwo ndigitho ĩno nĩ empty, rĩu hau nĩ knowledge mabindagwo, nĩ knowledge mabindwo. Nĩ tũrĩgĩkinya harĩa he maũndũ mote wagwo nĩ kũmenya megiĩ mũndũ ũcio waku. Ngora ndũrĩ wamanjĩra, wanjĩte nĩ ũkũnjĩra. Hai. Rĩu nĩkĩo maũndũ ndauga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ tũmũteithie hanini, tuge atĩrĩrĩ, koguo kĩrĩa mũndũ ũyũ arabatara rĩ, kĩhiko gĩtirũgamagio nĩ wendo na gĩtirĩ kĩarũgamio. He indo igĩrĩ itarũgamagia kĩhiko, nĩ part ya kĩhiko no itirĩ ciarũgamia: love and sex. Citirĩ ciarũgamia. Tondũ korwo nĩcio irũgamagia, andũ matingĩtiganaga. Ĩhĩ, andũ ũthiĩ wakoma na mũndũ na gũkũ barabara na ndũmwendete. Mũtinũkaga naguo. That's the point. Ũkamwethera handũ na ũkamũtiga. Ona tiga ũguo, andũ mamenyetagwo atĩa? Mũgatuga atĩ Ona no ũngĩthaka no ũinũke ũtarĩ nginya na namba yake. Ĩni. Ũcio nĩ mũcemanio. Ĩni, ĩni, ũkĩrĩ hau kĩmbeca wamũnengera matano, ndũnamũria rĩtwa, weka ũrĩa ũreka na wathiĩ. Mwatũngana ngari-inĩ, mwĩ ngari-inĩ kana mũgatũngana handũ obici-inĩ, no gonanaga he handũ ndĩrona ta ndamuonire. Rĩu thĩna ũcio nĩguo andũ mahĩngĩcwo, tondũ ũkora andũ mahika kĩhiko-inĩ atĩ nĩ wendete mũndũ, no apply wisdom. Ĩ, na wisdom nĩ ũkonagia how, where na when. That's wisdom. No nginya menye nĩ wisdom, no nginya rore wisdom. Then understand, no nginya onye then no woka bati gwĩka atĩa. Nĩ wisdom. Then no nginya ũkorwo na knowledge. Knowledge ya kĩ? Twathiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, finances cithiaga atĩa, conflict isolvagwo atĩa? No nginya ũkorwo na knowledge. Angĩkorwo ndũrĩ na knowledge, ona ũmwendete nĩ mũgũtigana. Na tharĩkĩria nĩkĩ gĩakaga nyũmba nĩ wisdom, meaning andũ othe manatigana nĩ hagire wisdom. Kanjokera rĩngĩ, andũ othe manatigana nĩ hagire wisdom, tondũ kĩrĩa gĩakaga nĩ wisdom, na tondũ nyũmba ĩyo ndĩakĩkire, koguo he handũ hagire wisdom. Ĩĩ, he handũ hagire wisdom, he handũ hagire understanding, makĩaga ku understandana, na he handũ hagire knowledge. Ici ci ithatũ, maũndũ ma mangĩ mothe mokaga macuhĩrĩire icio ithatũ. Nĩkĩo ũkoraga andũ makĩgambanĩrĩra, ũrigagwo Ĩni. kũka kwĩna mbara na Ĩni. mũthuri na mũtumia Ĩni. na kwĩna wendo. Ti atĩ matiendanĩte. Ona ũkĩrakaragira mũndũ nĩ kũmwenda, ũrakaragira nĩ kũmwenda, koguo rĩu aranjĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu rĩtĩrĩrĩ nĩkĩ aragira harĩ niĩ ma? Ĩ, rĩu arahũrĩra kĩ rĩu? Ndona ndĩ mũthaka arathũkia cura nĩkĩ? Ĩ, nake mũthuri arahũra mũtumia atĩ ndakendwo nĩ mũndũ, atĩ atĩ ndikakũne. Nĩ indo ici ithatũ ciaga. Tiga no mabaki mothe tũthuthurie nĩ mega mũno, nĩ mega mũno, no macuhĩrĩrie ici ithatũ. Wisdom ĩngĩaga, na nĩkĩo nginya Ngai akĩũmba maandĩko maugĩte wisdom yarĩ kuo thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai. Ĩĩ, Ngai ũmbaga na wisdom, na rĩtĩkĩ Ngai ũmbaga na wisdom rĩ, ta imagine anjĩrie kũmba mũndũ mũthenya wa mbere rĩ, ambĩrĩrie mũndũ angĩagirwo. Angĩkorwo matiaikaria matamũthiĩte kuma mobarĩ. Angĩathiĩ agwĩkĩra ũtheri kwa aca, tiga kwambĩrĩria ũtheri, anjĩria na mĩtĩ. Kwĩrĩra kũndũ gwa kũhurũka kwĩna kĩruru. Ĩĩ. Amba ũthondeke iria. Nĩgetha ũthiĩ kũhorithie. Kamwĩrĩ kamwĩrĩ kamwĩrĩ, amba ũthondeke kũndũ ndĩtubĩraga. Na nĩkĩo Adamu ekĩrirwo wa mũico nĩgetha ndakagie Ngai. So that was wisdom. No kĩrĩa maũndũ marĩa mokĩte ũrĩa Ngai amabangĩte, that was wisdom. Yarĩ wisdom nene mũno. Koguo kĩrĩa kĩrabata thĩinĩ wa ihiko, tafadhali, nĩ ndamenya nĩ gũkĩte maũndũ maingĩ mũno nginya nenda-inĩ, akĩrwo atĩ enda mũndũ waku, andũ mendanĩte mũno, ona mũndũ ahika tondũ mwendete, ona ta rĩu andũ arĩa mana andũ arĩa manahikanĩra haha rĩ, makĩhikania nĩ kwendana, nĩ wamwendete nĩkĩo amũhikĩire, no nĩ mwatiganire tondũ kwagire wisdom na understanding na knowledge. Ĩĩ, ici ici ingĩ ciothe icuhagĩra hau ciothe. Borithi nĩ ndĩoka hĩndĩ ĩmwe haha gũtarĩria nyamũ icio ithatũ, ũrĩa nyũmba ĩyo yakagwo. Ĩyo nĩyo nyũmba, ĩyo nĩ nyũmba. Ici ingĩ rĩ, no nĩ ici ingĩ ũragweta nĩ tũrumu thĩinĩ wa nyũmba. Intimacy nĩ rumu thĩinĩ wa nyũmba, finances nĩ rumu thĩinĩ wa nyũmba. Ithuĩ tũtigaka nyũmba nĩkĩ na tũrumu tũingĩ kũu thĩinĩ? Ĩĩ. Koguo mũndũ nĩ abataire gũthondeka nyũmba. Ĩni. Ũcore nyũmba. Ĩni, ĩyo nĩ nyũmba. Kĩhiko nĩ kĩendaga twana na tũndũ we. Ĩhĩ, mere kĩhiko nĩ nyũmba. Ĩni. Kĩhiko nĩ nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena gĩbuku we. Ĩĩ. Cora nyũmba. Yes. Ĩkĩra tũrumu tũu tuothe. One, O mũndũ one. mũka discuss akarumu Ĩni, kamwe. gakarumu gaka nĩ ga trust, kana karumu ga trust. Nginya finance mũngĩaga kũ discuss. Kau nĩ karumu gakoragwo ngoma gakwa hithĩte kũu thĩinĩ. Ũrona karumu kau gakwa ke empty. Ĩĩ. Tondũ gatirĩ na knowledge kau. Kau karumu No reke knowledge njũĩ. nĩ ũiyũragia tũrumu tũu. Koguo no Ĩĩ. nginya ũkorwo na knowledge ya love, knowledge ya trust, knowledge ici ciothe ũkorwo nacio hau ciĩ tũrumu-inĩ tũu thĩinĩ wa nyũmba How ĩyo. to handle third party. Ĩĩ, nĩ third party. Tũnoke tu athũkie moyo mũthuri waku ndamwana kahiki handũ. Karumu kau mwaka mwaka gũkamenyerera. Hau no no kamweherie. Tiga ũke open na nĩ ta ndĩreciragĩria. Ĩĩ. We ndi open kwĩ mũndũ ũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu kau nĩ karuma gangĩ. Is come and stay a marriage or it's fornication? Rũna kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno barothi. Ĩĩ. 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 Ta rĩu mũndũ akuoya akwĩra atĩa, tũke tũikarage nawe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ena responsibility, ena commitment ya mĩki kũu akĩrĩ gũthakĩrwo. Koguo nĩ ka ĩĩ. Ĩ tondũ thaa ici rĩ, wenda mũndũ rĩ, ũbatiĩ gũtuĩka responsible, Ĩĩ. committed. Nĩ commitment ĩrĩkũ yonanĩtie? Ona nginya process ya gũkwenda rĩ. That's it. Nĩ akwenda nĩ sawa. Ĩĩ. Arabu. Na ndienda kuga nĩ akwenda. Ĩĩ. Ah, nĩ akwĩrirĩria. Okay, nĩ akenio nĩwe. Ĩ, one nĩ akonio nĩwe. Ĩĩ. Ĩ, tondũ ta rĩu ĩkorwo ndĩroka tu thiaga akahũthĩra ngainũka, Ĩĩ. akahũthĩra ngainũka. Ĩĩ. Si nĩkĩ kĩragiria tuikaranie? Ũcio ona ndakenetio nĩwe nĩwe ũmũkenagia. Ĩ, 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 Ũthiaga ũkamũkenia. That's the point. No tondũ mũtiraikara ona ndakwendete. Na ndarĩ akinya level akona atĩrĩrĩ, wĩ mwega rĩu atĩ no ngũhikie. Ũikare gũkũ. Ĩ, ũikare gũkũ. No arenda mwĩke atĩ. So ĩno ya come stay rĩ, nĩgetha tũmenye haha andũ meke atĩ. One, ndũgakorwo mũikarĩte na mũndũ mĩaka 10 na uge nĩ come stay. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mwahikanirie we. Ĩĩ, nĩ mwahikanirie. Okay. Ĩĩ, tondũ kũhikania to rĩrĩa mũrĩ kũhika kwa kanitha, nĩ kũrĩ nginya traditional marriage, Ĩĩ. nĩ kũrĩ nginya na civil, Ĩĩ. na nĩ citambũrĩkanĩte. Ĩĩ, na nĩ wega twĩre andũ ndũgecirie kuga no wahikĩra mũndũ atĩ nĩ hĩndĩ ĩmwe ũhiki. Ĩĩ, ona ko mũhikanirie ũguo Na mũtiekire ũhiki. mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe ta rĩu haha nĩ ngwenda nĩ harĩ taritũ Ĩĩ. mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe na mũndũ mwakomania nake. Well, ũyũ ũkomete na andũ thate. Wĩna kĩndũ kĩmwe na andũ acio othe. Wĩ kĩndũ kĩmwe kĩa andũ acio othe. Mwĩ kĩndũ kĩmwe na andũ acio othe. Ĩĩ, na nĩkĩo tugaga ũgĩkinya kĩndũ mwathiĩ gĩtanda na mũndũ, no nginya ũmenye mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, is he committed? Nĩ ready? Gũpush ũndũ ũyũ na mbere, tondũ rĩu mũkĩingĩra gĩtanda-inĩ, mũrathiĩ gũtuĩka kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Kĩmwe. That's the thing. Koguo mũndũ ũraingĩria gĩtanda Yes. nĩ mũndũ ũrĩa ũhikĩtie tu. That's a point, that's a point. So angĩkorwo mũndũ arokaga kũhũthĩra agathiĩ, ĩyo nĩ fornication. Nĩ korwo nĩ mũikarĩte nake, mũikara nyũmba ĩmwe, ĩyo ti kamwĩstay. Nĩ mwahikanirie, nĩ korwo mũtatwĩraga. Ĩ mũrabata o mũtwĩre twahikanirie, tondũ mwĩ kũu nyũmba, twĩrei nĩ mwahikanirie, tondũ gũtirĩ kamwĩstay ya mĩaka 5. Ĩ kĩrĩa kĩte nĩ kũiya aiyĩte mũirĩtu. Abatiĩ ĩrĩa aciari kũndũ kũrĩa ndahikirie ũyũ kana ndahikanirie, wĩre andũ wĩke atĩa. No ĩkorwo nĩ gũka ũkaga ũgathiĩ mũgaceranĩra ũguo ũguo, mĩaka no ĩrathiĩ, he ũmwe ũrahenio, na sana sana mũirĩtu, sana sana mũirĩtu no ũrahenio, tondũ ũngĩona mwanake, mwanake akwendete, no nginya kũrehe nyũmba ndũkone mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no ko nderetigĩra wone mũndũ ũngĩ rĩ, wĩmenyerere. Arega gũkũrehe nyũmba nĩkĩ? Ĩĩ, hena ũngĩ. Rĩu rĩ, barũthi rĩ, he mũndũ kwanja nyandĩkĩra haha ĩ, na nĩ kĩega tondũ gĩ kwanja ndiramenya kĩiyũrĩte na andũ. Ona nĩ ndaciona gũkũ kĩrĩa WhatsApp. No aciona kwanja gĩkĩ ndona kĩiyũrĩte na andũ gĩkĩ ndingĩtiga. Atĩ my ex husband was brutal. He even teased me with a knife and promised to kill me one day. I walked out of marriage. Did I lack knowledge? Please don't read loud. Oh. Ndigĩtho ndigĩ ah ndathoma kahora. Ndanagweta rĩtwa. Ndinagweta rĩtwa. Ĩ ona ndigũkĩrihwo wakĩtho ndakĩrihwo wangĩ nĩmekũmenya nĩ atĩa nĩ Frothi kĩhiko tikĩo gatũma andũ mathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩ na kĩhiko tikĩo gatũma andũ mathiĩ cua. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ wega tũmenye ũguo. Ah, koguo ndũgĩikara handũ atĩ ũthecagwo na kahiũ. Paũlũ ũyũ tũthomaga thĩinĩ wa Bibilia, ah, no we arĩ na mũtumia. Ndoikia na matumia nĩ arĩ na matumia. In fact, andũ mothe wete history ya Bible, gũtuĩkaga Paũlũ ena mũtumia. Nĩ tondũ ndũngĩtuĩka mũfarisayo, qualification ĩmwe gũtuĩka mũfarisayo, no nginya ũngĩakorirwo na mũtumia. Na tondũ arĩ mũfarisayo, nĩ kuona arĩ na mũtumia. No history rĩ, ĩrĩa ĩtandĩkĩtwo na Bibilia rĩ, gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩire Kristo, nĩ kũmũtiga amũtigire. Na kĩboro ke decide egũtuĩka single, egũtũra ũguo ataikanĩtie. Brother Paul ũyũ twandĩkire mabuku maya, na nĩkĩo andĩkire, mũndũ wothe ũretĩkĩra kũhika kana kũhikania, menya kwĩna mathĩna mokaga wahika na wahikanio. Nĩwe wandĩkire agĩtũra kwĩ mathĩna mokaga mekuo, no grace ya Ngai nĩyo ĩtũteithagia gũtoria. Andĩkire mabuku ena mũtumia kana matarĩ hamwe? Atarĩ na mũtumia, matiganĩte. Ĩĩ kabisa, na thaa ici mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩĩ, koguo ti kuga atĩ igũrũ no nginya ũkorwo na mũtumia nĩgetha ũkaingĩra. Ĩĩ, ndĩrenda kuga ũguo barũthi nĩ rĩrĩ, ndũgakorwo harĩa atĩ wĩikarage harĩa ũtemagwo haha, atĩ ũgatemwo nĩgetha tondũ wĩ mũhonoku. Tũtiĩrĩtwo atĩ ũtemagwo tondũ wĩ mũhonoku. Ĩhĩ, no rĩu kwanja rĩu ũgĩtemwo wĩ hau, rĩu kũu nĩ kũhũthĩra ũrimũ. Nĩ kwaga kũhũthĩra ũgĩ. Tugire ũgĩ no nginya ũkorwo ũkĩhikania. Ĩĩ, that's the thing. So ũngĩona mũndũ nĩ egũgũtema, mũndũ nĩ ebutagĩrwo, mũndũ no oke na marakara na nĩ egũtema, nĩ ebutagĩrwo. Na kuga nĩ mwa separate ti kuga nĩ mwa divorce. Kwĩna andũ manakorwo makĩrũa mũno. Niĩ ndanona mũtumia ũngorete atemangĩtwo na hiũ ũguo, akĩnja kũu ndigacoka rĩngĩ, ngĩmwona mũndũ kambe gũcoka ona niĩ. Ĩ tondũ ũrĩa ũtemangĩtwo gũkũ, ona niĩ ngĩmwona ndũgacoke. Aikaria mĩeri ĩno akĩnja ndĩracokire, niĩ ndakirĩra hau nginya thaa ici marĩ o hamwe. Ici no koguo no wambe wĩbutĩre mũndũ ũrĩa, tondũ ndũngĩikara hau ũtemangwo. Amba ũmwĩbutĩre. Ah, wamwĩbutĩra rĩ, marakara marikĩra rĩ, ũndũ ũcio no warĩrĩrio. Angĩkorwo nĩ mũkũhotana rĩ, mũthiĩ na mbere. Mwaga kũhotana rĩ, dada, ti ũtũre hau ũtemagwo nĩgetha ũgathiĩ igũrũ. Ĩhĩ, actually gwĩbutĩra mũndũ, gwĩbutĩra mũndũ akĩenda gũkũraga nĩ ũgĩ ũcio, nĩ ũgĩ. Gwĩbutĩra mũndũ akĩenda gũkũraga nĩ ũgĩ. Na arabu no wega gũthikĩrĩria thamiri, tondũ thamiri kũnĩ kwaria kwĩrĩ atĩrĩrĩ, aha no njũragwo. Ũngĩgwo thamiri kũnĩ yakwĩrĩ haha no njũragwo, amba wĩbutĩre. No ũngĩigua nĩ ĩragũteithia atĩ mũndũ ũrĩa ndĩmũhoera acenjie rĩ, ĩthiĩ na mbere kũmũhoera, no wega gũthikĩrĩria. No mũirĩtu wakwa ndĩciarĩire, ndagũikara handũ atemangagwo hau, agatemwo guoko, njĩtĩre atemwo gũkũ kũngĩ na gũkũ kũngĩ, tondũ nĩ mũhonoku, nĩ oke gwakwa no mũhonoku. Nĩ nĩgetha agathiĩ igũrũ. Nĩ oke gwakwa no mũhonoku. We. Haya. Please ask Rev. Kĩũria kĩa mbere. Believers who divorce stroke separate and remarry in church. What does the word says? Yes. Na kĩũria gĩa kerĩ. We are under grace and not law. Tithe is law. Elaborate. Kathonjeri gä mbere baruthi bũrũri twanaria debate ĩno, na tukiuga verse ĩyo he handũ ĩtataragĩrio wega, na ta bũrũri ndikũhota gũtarĩria kiũ kĩu na kĩrĩa, no nyende producer amethere show ĩrĩa twekire ya divorce. Na kũrima rĩ. Eh. Link ĩyo mekĩrĩre haha. Tondũ nĩ twagĩrĩire gũtaũra tũkĩona atĩrĩrĩ, kwĩ andũ thaa ici na ndemenya debate nene mũno, tondũ he mũndũ wĩ haha ona dada ĩ haha ũguo nĩ ahikĩte, matigĩrĩre na mũthuri mĩaka kĩbaũ, atũrĩte eyũmĩtie. Mũndũ ũcio mũkwenda athiĩ kũ? Mũkwenda agane? Mũndũ ũcio mũkwenda athiĩ kũ? Na angĩkorwo mũndũ ũyũ ma nĩ arona niĩ ndahika nĩ ngũrũgamia rĩ, mũndũ ũcio kaba ahike gũkĩra mũndũ ũyũ atũre ehagia. Ehagia ehagia na kĩ? Na nĩ twathomire verse ĩyo, tũgũtarĩria verse ĩyo ĩthomagwo tiguo ĩtaũrĩtwo. Na ĩyo nĩ twamĩthomire na tũkũmĩthoma haha rĩngĩ. Ona ngwĩci producer handũ ha gwĩkĩra ringi rĩ, nĩ download nyamũ ĩrĩa Bas. amekĩrĩre rĩngĩ. Hau tondũ kĩrĩ kĩu nĩ kĩũragio mũno. Na nĩyo nĩ crucial mũno. Mabatiĩ mekĩrĩrwo rĩngĩ maigue, tondũ twataũrire wacio ũguo ĩtaũragwo. Atĩ kĩ atĩ mũngĩgatigana ũngĩkanyita mũndũ agĩtharia no wĩrĩtwo ndakanahikanie, twambe tũthĩrie hau vacio, tondũ he ũguo wĩrĩtwo na he ũterĩtwo. Tũrore hau. Vaci nĩyo ĩthomagwo heyo ho. He ũrĩa ũhĩtĩirio, he ũrĩa ũhĩtĩtie. Nĩwona rĩu, bado tũkĩona Paũlũ akĩandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa Korintho rĩ, akiuga korwo mũthuri waku ti mworogu kana nĩ ahoya mahia ngai ingĩ na nĩ agũtiga nĩ athiĩ, we ndwohetwo. Ĩtuge mũndũ nĩ atuga nĩ mwenda worshiper na nĩ athiĩ bũrũri, mũndũ ũcio nĩ wagũtiga, nĩgetha ndwohetwo. So mũndũ ũcio no mũgirie kũhikania. Maandĩko maruga ndwohetwo nĩ watho ũrĩa wa kĩhiko, ndwohetwo. So meaning bũrũri gwĩko mũndũ wĩ harĩa nĩ ikarĩte mĩaka kĩrĩa no gĩtonde verse ũrĩa kũrĩ, sometimes to concentrate na verse karĩa harĩa tu, no tũtihota gũtaũra ũrĩa kamithĩte na ndogo nĩ megwĩkĩrwo wĩke atĩ, tondũ mũndũ ũcio ndaikara mĩaka 15 na no nĩ athire na akĩhikania neke atĩ mũndũ ũrĩa aikare haha ang'ang'anaga, amasturbataga, atharagia, mũndũ ũcio kaba arũgame na kĩhiko ateithio. Na ngũririkanie barũthi, kanitha nĩ kũrathima ĩrathima kĩhiko, tiyo manyitithanagia. Nĩ kũrathima. Nĩ kũrathima. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ũrĩa CEO tondũ nĩ ekĩrwo hiki rĩ, certificate ĩyo yaheirwo nũ? Nĩ yao? Attorney General. Nĩ cia thirikari. Ithuĩ rĩ, ona kũmateithia macaine haha, ta rĩu Saturday no hiki ngamera caina haha ndĩ nacio. Ũcoke ũkĩrathime. Ndathime kĩhiko kĩrĩkũ? Kĩhiko kĩrĩa no certificate no amahe, certificate nĩ ya thirikari, na nĩkĩo gũtirĩ kanitha ĩgũteithia ĩteithagia andũ gũtigana. Kanitha ndĩngĩgũteithia gũtigana. Mũkĩenda kũ divorce, ũthiĩ kũbara divorce. By ũkĩenda kanitha rĩ, Yes. mũhunjia mũno notifyaga. Ĩni. I mean, ũkĩenda kũhikania no he kũrĩa ũgĩraga document. Ona tiga ta ũguo, tau kĩcira ndĩracobu andũ akamaithania Saturday rĩ, moko maje mana kũhikania nĩ mana kũhikania, niĩ ndĩramatũra stages kũmũbundithia ici lessons 15 icio, maũndũ macio mothe, no ngacoka ngamatũma kũrĩa mathiĩ maregister kĩhiko kĩao na ndingĩmaithania matarĩ na license ĩrĩa metĩkĩrĩtio meke ũhiki. Tondũ mangĩkorwo Tondũ kũrĩ Kana ũngĩkorwo. Ingĩkorwo arabu certificate ĩrĩa ndĩramacainithia rĩ, ya kanitha, nĩ ya thirikari, na tondũ ti ya kanitha mangĩkenda gũtigana, rĩu niĩ ndingĩkorwo mahikanĩtie andũ mere atĩ kuma thaa ici rĩu nĩ mwatigana. Kũ? Na rĩngĩ tũmanyithania rĩ, ĩmwe ĩcokagio kũrĩa. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ĩgatigwo kanitha-inĩ, ĩrĩa ĩngĩ akaneo. Nona koguo rĩ, koguo haha rĩ, thirikari watho ũcio na kĩ na thirikari na gũkĩona mũndũ wokaga mũndũ fulani ũyũ nĩ endaga kũnjũraga, na mũndũ ũyũ ndacenjie, nĩ atukire devil worshiper na nĩ athire, mũtumia ũyũ ndũngĩmũigara aikare hau mĩaka 20. Ĩĩ, nĩ ũkũmũteithia na mũndũ ũcio rĩ, no egũthiĩ igũrũ. Okay. Hena husband wa kupea side chicks namba ya wife, ati wakimkosa waulize wife ako wapi na wamwambie we are sharing husband, kulala nje kwa side chicks. Woi, a friend of mine 26 years old is going through this, but she wants to separate herself from that man. Ndinyanyita. Akĩũria CEO tũramwĩra handũ rĩ, he handũ twarĩ nake ĩ, tũkĩgĩa ka discussion, mũndũ fulani agĩtwĩra kĩũndũ hau, tũgĩtigwo tũmakĩ o maũndũ marĩa magwatagwo matigwo makĩte. No gũbau tuge atĩrĩrĩ, Mũthuri ũcio ngĩigua kĩũria ta gĩkĩ akĩrigwo, "Eh, how?" I know bro thĩ he point rũgama nao atĩ kĩrĩa gĩgĩtũma andũ matigane no ũtheri gĩtũma andũ matigane. And although meaning ĩyo verse ĩyo nĩ deep gũkĩra gwĩthoma. Na nĩ twatarĩirie thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio. That's it. Tũiga nĩ tũkũria upload show ĩyo. Yes. Tondũ nĩ kĩriku mũno. Yes. Tondũ ona ũguo gĩtaũrwo gũtiguo gĩabatiĩ gũgĩtaũrwo. Actually ngĩrora nginya King James rĩ ndiugĩte ũtharia, yugĩte fornication. Ũmaraya. Rĩu tũngĩtaũra kwanja verse ĩyo ĩrauga ĩrauga atĩ ũngĩhikia mũirĩtu ũkore ti gathirange ũmũte. Ĩyo nĩ meaning ya verse ĩyo. Rĩu ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ kwĩ andũ macapitalizaga tu ndirandivukĩte andũ mabatiĩ kuma nja ya kĩhiko no bothe niĩ ndĩ mũira ndanakorwo nĩ kesi nyingĩ Tuesday nginya Friday andũ manohanĩra maumĩte nja na mothe nĩ matũire. So ndũkanateng'erere tondũ nĩwona kĩndũ nĩ kĩahanĩka ũteng'erere. Nĩ wega kũ dig mwambe mũikarĩte mwaranĩrie tondũ okorwo mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩratũma ningĩ ume nja ya kĩhiko rĩ rĩngĩ nĩ mĩthingi ya kwao na no ateithio, rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ kĩũndũ fulani spirit fulani na no ateithio. Ũngĩgakinya kahinda atĩ nĩwatiga mũndũ tondũ ũmwe nja ya kĩhiko rĩ, reke ndũgateng'erere o ũguo, reke mũgũkorwo nĩ mũkũgeretie gũcobu maũndũ macio na mateithio na ũndũ ũcio ũthire, tondũ ndanona andũ aingĩ mũno Ngai amateithĩtie. Hau to nginya wa side chick namba atĩagwo mũtumia ahũrĩrwo rĩ na mũtumia nĩgetha mũtumia amenye ndakoe okay hena angĩ. Bũrũri nĩ wega rĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ araheana nĩkĩ, tũtingĩteng'era kwamba kũjanji araheana nĩkĩ, ground ĩno nayo ya kũhe side chick kana he kĩrĩa rĩ amũhe nĩkĩ, rĩngĩ nĩ arakarĩtio nĩ mũtumia arenda gũ pass information kana enda mũtumia amenye to wĩ wike. Na hau no wega magaikare thĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tarĩu mũngĩkorwo nĩ mũrahĩtania rĩ, tuge nĩ mũrahĩtania biũ, no nginya tũmenye tũngĩhĩtania biũ tũngĩarĩria. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ njarĩrie andũ me haha, mwahĩtania na mũtumia kana mũthuri waku, please tigai kwamba gũteng'era aciari anyu, me handũ hanene mũno, acio mabatiĩ maheo gĩtĩo kĩao. Tondũ ũngĩthiĩ kũ expose mũthuri waku kwanyu na expose mũtumia wanyu kwanyu, mamenwo mamenwo matikendeka. Kĩũndũ kĩu gĩgũtũria bica kĩu. Tarĩu ũthiĩ ũnanie atĩ rĩu ndĩamũnyitire na airĩtu erĩ kana ndĩamũnyitire na mũndũ ũrũme kĩ, aca, mũbatiĩ gũkorwo mwĩna mũndũ neutral mwĩ nake, mũndũ mũngĩmitega nake mũkaria, mũndũ inyuĩ erĩ mũra trust, na nĩkĩo mũhikani mũbatiĩ mũchoose muge atĩrĩrĩ ithuĩ mũndũ fulani no ũrĩtwaragĩria tũgĩkahĩtania rĩ tũkario nĩ mũndũ ũyũ. Ona ndinauga no nginya kũhe pastor wanyu, ndinauga no nginya korwo no mũkorwo mwĩna mũndũ twĩhokete, mũndũ kĩhiko gĩake kĩrũgamĩte ũũ no atwarĩrie, nĩgetha mũgeka atĩa mũtanakinyĩra maũndũ maya, tondũ nĩgetha ũkinyĩrwo nĩ athiĩ side chick rĩ hena maũndũ mamũrakarĩtie toro ũguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ underlying factor ici ciratũma agĩe na side chick nĩkĩ, tũmbe tũgerie kũhonia tũtanamba kũmũjudge tuwe na side chick, onokorwo ti wega rĩ tũrore nĩkĩ no gũcenjeke kĩhiko kĩ no kĩoerere, tondũ ndanona andũ mena side chick ona erĩ kana atano na Ngai agacenjia. So tũtarakinya kũjanji nĩka maũndũ mo ndekĩte wega no nĩkĩo gĩatũma eke ũguo. Okay. Yes. Haya, gĩtũrie kĩũria kĩa mũico. Njũĩ nĩ nyingĩ mũno no njĩtĩkĩrie njũrie gĩkĩ kĩa mũico na ndiĩ nĩkĩ nyingĩ ciroka cia kĩhiko. Maũndũ macio no me matũrĩte kuo. Hi Farodhi, please ask Rev. I'm born again and my hubby is not. Yes. He has now married a second wife. Okay. And I have told him I am not okay with it. Yes. He is not respecting my decision. Yes. Can I divorce him even if I'm born again? Yes. The disrespect is just too much. I will listen from the show. Borithi tũbatiĩ gũkorwo kũmenya atĩrĩ andũ aya makĩhikania rĩ marĩ ahonoku, tondũ nĩho tugire atĩ kwĩ andũ mahinda matarĩ ahonoku, mũtumia oka akorwo nĩ ahonoka ĩ mũthuri ti mũhonoku, ũmenye mũthuri ũtarĩ mũhonoku rĩ he maũndũ we atoĩ we ũĩ, so no wĩ nama tugire atĩrĩrĩ mũtumia mũthingu rĩ no atherie mũthuri wake ũtarĩ mũthingu, ũguo nĩguo maandĩko maugĩte, no haha hena ũndũ woka hena infidelity nĩ aingĩrĩra mũthuri nĩ uma nja ya kĩhiko nĩkĩ gĩatũ he kesi ndĩracobaga na ndikwenda kũmĩaria mũno tondũ ndana ũrĩa tũracobaga nake haha agĩtwĩrorera nĩ kesi yake ĩrarĩ exactly like that one. Anjĩrire mũhunjia nĩ mũthuri wakwa ũkanjĩra atĩ niĩ ndaranjigania nĩ gwetha mũndũ ũngĩ na agĩthiĩ koguo rũciũ uga niĩ ndĩrenda kũhikia na ndamũitha niĩ ndĩrenda kũmũhikia mũkorwo mũrĩ igana Mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ nĩguo mũrire ndĩrenda kũmũhikia mũkorwo mũrĩ erĩ na nĩ ngwendete mũno na ndingĩenda wendwo nĩ mũndũ ũngĩ, no ndĩrenda mũkorwo mũrĩ igana mũrĩ erĩ na agĩka ũguo tũkĩnyitana mũrĩithi witũ ũcio tũkĩmwĩra aca akĩnjĩra we ndetĩkĩra makorwo marĩ erĩ tũkĩanjia kũhoya ĩno me tũrahoire mũthuri aratigire na aroka na arahoya mũhera kwagĩrĩte kwagĩrĩte mũno nĩ haha na nĩ mũira rĩu ndienda kũrora mũno tondũ haha live nderorera no nĩ mũira ahũrire thimũ wiki kadhaa akanjĩra mũhunjia kwagĩrĩte mũno nĩ aracokire nĩ mohanĩire tiga ta ũguo kengweta tu ũũ nginya rĩu mũthuri Aramũhe nginya fare oke kanitha-inĩ, atĩ nginya aramũhe nginya taithi arahe kanitha-inĩ. Eh, na ti mũciri wa gũkũ egũrũgũrere. Ĩĩ. Agoka atĩ nĩ acokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa Ngai ekĩte icina. Ngai nĩ ĩko nĩ arateng'erire tondũ mũthuri nĩ amwĩra atĩ nĩ ũkĩe mũtumia ũngĩ, nĩ ndamũtigana, ndamũtiga ũguo. So gũtanakinya kuga nĩ wamũtiga rĩ, reke tũmenye he maũndũ mekũgeretio. Ĩni. Kĩũria kĩu ngũkũrĩtie mbere rĩ, kĩa ũcio wa kũhe side chick namba ya wife rĩ, anjĩra she's fifth wife, huwa akiwatupa, but alijua after kukaa naye for 2 years. Yes, hau tiho tugwa bauthi. Eh. Hingo ciothe na ke tugwĩte ũndũ ũyũ tukĩrĩ kĩrĩa tuge atĩrĩrĩ, ũkĩhikĩra mũndũ, tiga gũteng'era. Ĩĩ, about deal na patterns. Tondũ mũndũ ũrahikĩra rĩ, angĩkorwo mũndũ ũrahikia wa mbere rĩ, wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana rĩ, oka wa gatano rĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo matararĩ? No nginya ndĩyũrie kĩũria kĩu. Ĩĩ, tũke njĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga age kũrũga mĩhiko? Na ningĩ no wega gwĩka due diligence ona taito na mũgũnda That's the ũkĩgũra, thing. gwĩka due diligence. Woka wahika wagũtha mĩaka ĩrĩ, ũmenyage nĩ arĩ na wĩ wa gatano. Ĩĩ, wĩ wa gatano. Akwĩra ndarĩ ahikarĩ kana akwĩraga atĩa mbere ĩyo? So meaning ena roho ũrauma thutha. That's one. No korwo nĩ kĩroho kĩrauma thutha. Two, tokorwo nĩ kĩũndũ gĩa gĩbamĩrĩ. Three, tokorwo ahikanagia na he wound ĩtarĩ yahona. Four, tokorwo he maũndũ mamũafectaga, matũmaga ndakarũgamie kĩhiko. Tũmenye maũndũ maya nĩgetha mangĩaga gũcũbwo rĩ, kĩhiko na gĩkĩ gĩtingĩrũgama. Koguo no nginya ateithio gũcũbu maũndũ marĩa. Na nĩo tuga nĩ wega kũ break soul ties, kũrina those foundation, kũrora pattern cia kwao, kũrora family kwao kũhana atĩa. He maũndũ ũbatiĩ kũmarora nĩgetha kĩhiko kĩu kĩrũgame. Tondũ ũngiuga thaa ici atĩ rĩu nĩeka atĩ na nĩamũhingĩire, no kũrĩa problem. Yes. Igĩrĩ cia mũico, producer. Faruthi, kindly ask Rev to help me this. I've been married for the last 20 years now. Recently, I found out that my husband has been cheating, and to make matter worse, they had a son. Now 3 years. I felt betrayed to a point of leaving him and my marriage. Oime. Ah, ndikwenda kuma na ume baruthi. Eh, no ingĩ mokaga magĩkũria kĩũria kĩu nĩgetha confirm ũguo araiguithĩka. Baruthi tũkĩte na roll call. Roll call ya mũndũ ũrĩa na ciana na nja. Ĩĩ, otokorwo 90% roll call. 90%. Ciana icio ciĩrĩtwo na kasarani itingĩiganĩra. Tũkĩte na outer call mũthuri ũrĩa wothe he mũtumia ũmwe okire kanitha-inĩ akĩnjĩra atĩ endete mũthuri wake ma ndarĩ acererwo, akinyaga 6, ndarĩ acererwo na ndarĩ aga kũmũteithia, ndarĩ aga gwĩka atĩ eka atĩ. Ndamũroririe ũguo mangira mothe ingĩra mũtumia ũyũ gũtha niĩ thĩinĩ wakwa ngĩiguithĩka mũthuri wake ena ciana icio nja ya kĩhiko na ndarĩ acererwo, akinyaga 6, ndarĩ arara nja, no athiĩ lunch hour, athiĩ lunch hour meeting kwa andũ acio, lunch hour meetings. Ena cigana ithatũ. We ũkĩiguithĩka? Niĩ ngĩiguithĩka thĩinĩ, no ndiamwĩrire. Ngĩmwĩra nĩ tũkũhoera kĩhiko kĩu gĩaku nĩgetha ngoma ndakanone kanya, na tũgĩtangatha Mwathani ingĩre gatagatĩ negocithie neke maũndũ ma magegania. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okire haha na mwaki ũgĩkĩnja mũhunjia na ndũngĩnjĩra. Ngĩmũria atĩa, akĩnjĩra nĩ ndĩramenyire ena ithatũ, ena ithatũ. Ngĩmũria kũ? Nja, nja ya kĩhiko, nja ya kĩhiko. Rĩu tũgĩkĩnja tũgĩkĩaria, by the way, rĩu ndũngĩathire atĩ tondũ kandi mũteithie, no hena thĩna. Rĩu hau nĩho twanjĩrĩrie gũcobu. Ngwenda ũkiuga atĩrĩrĩ, kwĩna ingĩ ona andũ mathikĩria haha either. Ona he kesi ndĩracobaga 2 weeks ago. Mũtumia aranjĩrire, ah, mũthuri wake rĩ nĩ agĩire mwana na neighbor. Na nĩ mũnene mũno, ona nĩ amũteithagia mũno kabisa. Rĩu ngũkĩenda kuga atĩ kwĩna ingĩ mena kĩ, mena ciana magĩte ũguo, no magacoka makemenya na magacenjia. So no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, o no ateithĩke, tondũ tũngĩkiuga atĩ rĩu kaũndũ gothe goka mũgatigana, ũgũtiga ingĩ. Ũgũthiĩ kũrĩ ũngĩ eke o taguo ume. Nĩ ũgũtiga, tondũ rĩrĩ kwĩna icio iroka ũũ, no nginya tũcũbu maũndũ maya tuge ũtanamba gũtua matua ma gũtiga mũndũ, reke twambe tuone kana no gũcũbĩke. Yes. Kĩa mũico rĩu, na nĩ njũĩ onawe wĩ nacio, no rĩu rĩ, atĩ good evening Farodhi, please niulizie Rev, kwa kina mamu watu wote hukufa na ukimwi na ndoa huwa haziwaki. So mimi huwa napatana na wanaume wananipenda, but tunaachana bila reason, reasonable reason. Kama saa hii aliniambia nimpe time afikirie. Kwa kweli roho yangu inaumia. Ũcio ũbatiĩ ahũrĩre thimũ barothi, tondũ nĩ kũrĩ andũ gwĩ pattern ta icio. Ĩĩ, kũrĩ andũ maumaga nĩ kĩũndũ kĩu agakorwo kũrũga mĩhiko. Na tũtingĩ assume kwĩ andũ maumagwo nĩ kĩũndũ kĩu na nĩ kĩhagĩro na gĩgathira kabisa, na ũgakorwo ona wanakora andũ arĩa matuĩtwo mwena wa baba rĩ, acio matihikaga, arĩa matuĩtwo mwena wa mamu marũgama ihiko, to kwĩ ota ta icio ciaragia kinyume na ihiko. So nĩ wega kũhoera ũndũ ũcio. Na still ũndũ ũcio ũkaritũka atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma arĩa matuo mwena wa na gũkũ matirarũgama ihiko? That's the thing. He kĩngĩ wona kĩhiũ producer atanatũingata? Huh? Ngwĩciria nyingĩ bũrũthi rĩ angĩirorera o hau. Ngwĩciria andũ ũhoro wa athuri gũkorwo magĩte ciana na nja rĩ, ngwĩciria karona kau nĩ kanene mũno. Ĩĩ, nĩ kanene. Ĩĩ, na twerana ndũkaime. Seek guidance, tondũ ũgũthiĩ kũrĩ o ũngĩ nake akona kangĩ. Ona ũcio ũrakũhikia rĩ, ekonja. No, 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 na no na no age gũkwĩra. Ĩĩ, no age gũkwĩra. Agĩkũhikia, ũke kũmenya ũkamenya baadaye. After mĩaka 5 arĩ na kangĩ nja. Ĩĩ, wona kahanaine nake mũthiĩte handũ mũcemanio agĩ family. Kana gatũmwo, tũtũmagwo deliberate. Ĩĩ, nĩ Thiĩ kũrĩa ũmageithie. Ĩĩ, kwanja thaa ici rĩ, nĩ tũroneka mũno tondũ ũkona kana gakũhana ũkarigwo eh? Ona tigo ũngĩkorera TikTok, ona ĩkarĩ kahana mũthuri wakwa TikTok rĩ, tũu twakĩra nginya angĩ maratũmenya. Ũgakorwo kahingũrĩirwo nginya akaunti ya TikTok. Ĩni. Toe. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩwe waragia hamwe na ithuĩ, nĩwe ũtũmagĩrĩria, nĩwe ũtũkinyũkithagia. Kiugo gĩkĩ, mũthamaki, kĩna hinya, kĩna ũhoti, nĩ gĩcenjagia maũndũ mothe na gĩkarũkania maũndũ mothe. Mwathani, nĩwe waria na ithuĩ maũndũ maya, baba, ũkwendaga tũmaigue hena gĩtũmi na kĩene, na tũramenya andũ ya baba mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia, maũndũ mao nĩ macenjia. Mwathani, angĩ mauma na ironda, angĩ mekũrigagwo matua mangĩ megũtua atĩa. Mwathani, no we nĩ wamateithĩrĩria maririkane, mahotanĩre, makinyũkithie mũthamaki na njĩra nene. Twatangatha hiko ciao, twatangatha mawĩra mao, twatangatha mĩrĩ yao, na wamahutia na kuma mũthenya ũmũthĩ kũrĩ guothe mũthamaki mekũiguaga mena wasiwasi, hinya waku wonekane, wega waku wonekane. Ndaria kaba igũrũ rĩao, matikũgiĩka ũtukũ, matikũgiĩka mũthenya. Ciana ciao nĩ ikwĩhanda hiko-inĩ, nĩ ikwĩhanda mawĩra-inĩ, mĩrango mahingũkĩre, maratathi mao maume. Mwathani, arĩa marorĩte, twatangatha nĩ mahona, no mahotanĩra, no makinyũkithia, no meka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Amen.